rwĩmbo rwatũgĩrathiĩ mabũrũri maingĩ mũno na gũkũ nja wa bũrũri ũyũ. Oh Jesus. Ngaigua ngĩrũririkana na nĩmũhũthagĩra mũno kanitha-inĩ na nĩtũkũina rwĩmbo rũrũ. Ndirĩthaka rwĩmbo hĩndĩ ĩyo, nĩndainire rwĩmbo rũrũ ngĩthiĩ studio ngĩrekondi, na nĩmũrũhũthagĩra mũno makanitha-inĩ makampeini-inĩ. Andũ othe rwĩmbo rũrũ nĩmũrũĩ. Nĩngũria mũnyinithie DJ Ranji ndũkanjĩkĩrĩre, tũkũina na kanua. Nĩmũrarĩirie kĩbungo ithatũ na chorus igĩrĩ na nĩ kũina twĩhokeirie twĩ kĩbungo gĩa kana rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa waigua redio ingĩhĩtanĩrie ngoragwo ingĩina. Bwana asifiwe. Twende kazi DJ Ranji. Anaitwa Sami Iroko, wanaendelea Morogoro. Yes. MC kuja, Ika kwa mwana ngapi wangu? Oh, ni ai. Soka umeende. Wana karate. Leo roni kai mohiku. Ule hidawe na niwo kujura juu. Aenda ndio kiona. Aenda ndio kiona. Ni na anira kuga niko moya gate. Ni mundu. Nĩndĩkwenda ageria kũmwĩra mũranyita. Hĩndĩ ũmwe wa kũroterwo ĩ. Ciana nĩ kwĩhang'ĩra ĩ. Andũ gũtirĩ mũndũ ũthũraga ng'ombe nyingĩ nĩ mahuti magaga. Ningĩ ngĩrũmĩrĩra mũcemo wa Mwangi wa iria rĩ. Mbeũ ndĩimanagwo. Inũka.